Ngwatanĩro ya Azimio La Umoja wa Kenya no ithiĩte na mbere na kwendia kĩoneki kĩayo kũrĩ ikundi ngũrani. Ũmũthĩ mũnini wa Raila Odinga, Martha Karua, akĩgĩa na gĩikaro na arutani kĩroko kĩa ũmũthĩ, kũrĩa merĩire atĩ Azimio ĩngĩkaiyũkia ũhotani gĩthurano-ini kĩa mweri ukite nĩ magakorwo magĩtirithania hamwe na kũmahe matũ nĩguo kũmatangĩkĩra. Karua augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũtonga mũnene ũngĩramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũguo sekta itiganĩte ta ya gĩthomo no itangĩkĩrwo ũrĩa kũbatiĩ. Haha agĩkindĩra kĩĩranĩro gĩa thirikari yao mangĩkaiyũkia ũhotani atĩ nĩ magatigĩrĩra gĩthomo kuuma natharĩ nginyagia university gĩgakorwo gĩtarĩ na marĩhi kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. Akiuga marima ma ungumania mangĩthingwo, bũrũri wa Kenya no ũkũre na ikĩro cia igũrũ. We have heavy debts. But those debts are not a deterrence. If we seal the loopholes, we will not only pay the debts, but we will also develop and meet the needs of the various sectors, including teachers. And we are at liberty to negotiate with our lenders to restructure. We cannot just be paying debts. We have to pay debts and continue to progress. Karua nioritie arutani aria magakorwo makirugamirira githurano makaruta wira ucio na wuigiririki na uuma matekwenderera miahu ona uuma wa kiuteti. Maybe growing a lot of teachers are the presiding and returning officers. Please don't listen to anyone from whichever side asking you to corrupt the process. Be true. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, Karua nĩ ahũrĩire ndebe ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio, akiuga nĩ meharĩrĩirie gũkuruhanagia mũingĩ harĩ maũndũ marĩa maramahutia, na oho nĩ megũtigĩrĩra mabataro ma mũkenya wothe nĩ maigĩrĩrwo metha-inĩ na matangĩkĩrwo. Government must ensure Kenyans have the basic needs. Basic needs are health, education, shelter, other things like water, the real basics of life, and food. We have plans to ensure that we feed ourselves as a nation. We have enough arable land. Karua nĩ ahete mwĩhoko arutani arĩa matarĩ wĩra atĩ mangĩkaiyũkia wathani nĩ makamandĩka wĩra. To ensure that there are enough teachers in the classrooms. We have actually pledged to employ all the qualified teachers who are unemployed, and we will be able to roll out how we do that. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtau, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.